Sugu Samarida. Aya. Kana gereke na ndoro we. Elio kaidena ku. Ado wa okwe. Yo ke une kia radila ya bodo. Ado wa okwe. He was marshling his Kama sana. Shuka. Loro nero Franco wa Subu. Tago Hadija. Wa kameme kayo kamo ige muthenya wa Wednesday. Muthungutho Wednesday JKA Messenger. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Karibu sana netuoka Kwigangara jatagwo board chair Gathaya Dennis. Sekjen goni watho ita good afternoon. Wednesday tariki 29 mweri wa November mwaka wa 2023. Oh yes. How are you? I am doing well yourself. I am well myself. Iyo muriada vizuri njana. Neturari haha na muskudio gwetwa J Kahio. J Kahio. Adelito. Mr. Sherman. I have never seen that. I have never. Ndekire nake ira turathio wega I can get it here and there and well that was good, incredible flow. He's a breath of fresh air, you know. He's a good man. Oh yes. Yani turake iria nduko ira wega vio then turathie kuria mahiga ma muiga mahiga. Yes. Turakiurukia muthuri ucio wetwo Jora Mburu wake ari na family no turakihoya Ngai athina mbere kumomereria. It is never easy. He was quite a young soul. But again hivyo ndio kuko no tugire huruke horo mwathani yake family yake thayo wa ngoro. Absolutely. Thai nyanya ina ndagika 27 riu ni Kwigangara nginya cia hande tha turaumira tha cigana dina charati tha pero giga dinasara ndo giga dinasara nasara ni dinasara. Yes. Giga cia hande dinasara ya hwaini 6 in the PM na ni wega tukumenyithie ni tuoka na kiondo kia besha. Oh yes. Tuko na cash money yo ici ni besha tugukorwo tukinegereria hotani muthenya wa muthi na nio muhotani tukunegereria ciake ngiri magana macio matatu 300,000 Kenya shillings. Oh yes. Ni ndo wako ingira thimu-ini ugathi hada M-Pesa ugekira pay bill ya 9155 account kameme besha ugekira ciringi 99. Oh yes. Au hena ngiri magana matatu muhotani bonus muthenya wa muthi ni ngiri 20 mojagwa 70,000. Oh yes. Kigiti kiharuruka kirakura kirate juu 70,000 ni bonus 9155 ayo ni pay bill thina wa M-Pesa. Oh yes. Account kameme besha wikira ciringi 99. Oh yes. Na bonus gicunje kia mbere ikurekererio thaa 8 ehanda na ndagika 50 wega ta wega ici ni thaa 8 na ndagika 29 uguo in 6 minutes. Oh yes. Wena bonus cia 70,000. Yes. One munitho ni uramutigite kanene atia one muthoni wa wanja never you ucio rauma uguo ni Stacy. Ayai ejana ici ni magitwekire atumia ya ezagi ukona kana kahiuka hua kanini karajirie guthi ukayathire ukaigua mutumia ogata ni mutumia riu ndio ene reure Rafael Gatafakire. Rafael Gatafaki. Yes. He has threatened upon receiving enough funds ni guthama itura athamire ku mukogondo wakari makagwa augete kira kigiretia thame itura riu ni mbia no hare kuya mwigari urire wa mundu tigane wagi. yes goko mukanyana na munyo no mutinyoni no muheteirie itura according to his perception ni itura riri yothe muno aria mari ashirika akanitha kuria tungataga. Yes. Usigatafakire ni ametagwo riri translators
Ni translators now makire ikiro kuri area professional ndio wona kwina heads of state summit, the G8 summit, the OAU, kuri the francophone countries that maragia French, kuri maragia Spanish, kuri ruithio twaragia githungu riu matihotana riu matiguanaga riu mekira tu headphone kwi mundu riu utranslator oria kure na ruthiomi ruria marataguko yes riu acio ni professional no gatafakire is a local translator wendo wa matura yes actually ni wale mnaitwa wakalimani akalimanagira atungatiri kanitha kwao na no wega yes na ni wera it is only his only claim to fame yes they do itura na kanitha exactly ni mutungatiri kujaria kwa na thori baika kuja nyingi na ke kwangu wake na ni atabro muno tondu ona wale kura hujio kuyuri ni atabro ntaura na githweri uguo kothie nayo nayo you know he is streetwise gutire kundu meire ona ndekete atende theological liturgy or something no kwifundithio uguo ne kwimenyeria na kia kemera atre na kama bia no he is not very excellent but by the village standards and his affordability they make do yes you had alaiwaitanira ko liudire kumwaga na kumweheria wondondo-ini wake wa limelight mara mweheria kamero-ini yes you see maragire mutungatiri you see the ruria mutungatiri mwai na crusade nene muno Saturday Sunday kule Kasarani ni kuratukana kuroka mutungatiri mugeni yes na ni mutungatiri hujagia na githungu gatapaki karoria atiriri ni ukoro we comfortable ugitaura ni turi mukaramani witu yes witagwo gatapaki idafaeri arauga ni gutaura ni wira ucio niguo ndoire njega atia ndoire ndutite nie mungende hire mutungatiri ucio haha ri wira ingire kuringa ni gothie ingithiite kothi nderutĩire mwĩki na gĩthũrai yes na harĩ ũguo muoroto Matrobes mutungatiri muragituika onena ka budget kidogo ori ogataurari nya kunjurirwo ki mitina itatu yes guku kanithari authago kia mau kia matano yes ne sawa na agitikirio arire festival the spoils that come with being in the limelight delegation ya festival yes akoragwo hau ndathia ho athuraku ndasabago kuma thaburia yes asabago kuma hot dish na nie ikagirira no festival muno ni festival ni ukorwo na kindu gizore liwe yakwiyongera na chai festival ukana thamo yes wekira wondo na birikazi ya aluminium so those are some of the local spoils and that come with the job yes the allowances the extras yes no ne ule mutungatiri okatho kurakire mucemania munene orayigirwo nja wa kanitha to kurakire andu matingeiganira ki andu aria maratanyo matingeiganira kanitha wao no githomeirwo nja yes arayu kana maraigira festival no mwaka mukirikanire getha mwarire ki mwarire githomo yes Rafael yarakirwo this one is the one who shall be translating for you CS Akerone he is a very good one the village they like him because he is fairly he go with the you see when your spirit go up Rafael follow onde atwaranaga na muhunjia uri arathi we mutauri wa muhunjia ri no mwaka uthie withe tugathi iguru muno andu gacoke thi wake muno utwarane nake abata ukabata mutungatire ugatire na ndorenda kumwira atiri na nataka niwambie wai wewe mwatu ana flow ile auga yale semwa yamepita yote
Mothe ni mahituku. Mothe ni mahituku. Nasema yote yamepita ni mahituku. Nasema yote mothe. You have to tell him. Leo hali ya gatapaki thino roke irali. Mike leo hali ya praise and worship what have you. You know you have to build that before you get the Muthungutho wa muthenya. Wa muthenya ucio. Yes. Urakiona leo ni zocokaneria hisitu. Temune hele Muthungutho wa kuma kuria doni home Nairobi. Usiwe Muthungutho riri. Orako ndo ujagia na githungu no uma Nairobi no wathi gicagiri. Ni okwendia guoya kidogo. Ni okuhutangia githungu. Yes. Getha andu acio mamone ni ma. Wina ownership ya city. You are a city preacher. Absolutely. Gatapaki karakirugama hau. Arakiaja. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Karairu gacokia na githweri. Muhunjari wa kuhunjia na githungu. Yes. Gatapaki na kiagirire na githweri. No we andu harakinyire. Haraya kindu gitagwo disconnect. Yes. Hau niho ka gatapaki karajirie gweka atia rutogera. No harari keire ri. Ya huthagira vocabulary citare familia he loko gatapaki. When the Berean Jews now are holy. Well, we say to be more of sound mind than the other Thessaloniki. While go naishi na Thessaloniki. Okay, no, they were of more sound mind than the other Thessaloniki. Walikuwa na sauti kumbwa kuliko wa Thessaloniki. Visiting pastor akona leo nema gushanirie muno hau ari agathi hau hangi. Yes. And he said to him, naye akamwambia, I need manifestation, dominion and ownership. Katafakire. Hallelujah. Hallelujah. Nesia hega gatapaki. Hiyo amesema. And he said to the Lord, na akamwambia Bwana, restore in me the threshold of a tributary, and indeed let the tributaries all trickle together into a great well. Bwana na apewe sifa. During the ancient days in ancient Persia was a leader who had valiancy. Oh, Reba Santa. Not really. Gatapaki nalio laini. Loho agatapaki ni torati guothuga. Gatapaki ni aratokia andu Misiri. Muthungutho hano gaire rio. Ne hara wiri atiriri. When we look at the liturgical aspect of the representation of the gospel as it is, twathothereria kabiro. Muthungutho yorori atiriri. I am sure most people here understand English. I want to see the people who don't understand English. Those people who understand English, let me see your hands. So do you want me to continue in English? Yes. Basim Kalimani, I shall ask you to take a back seat for a while. Na bio nichukue kiti cha nyuma. No. We shall not require your services for now. Gatabaki ulero wehere. Atabaki weero ndori ndura uga ume hau. Gatabaki kaihoreria hau.
Umenya kamba keherio wondo-ini wa mai ma ndimu. Kumulikwo ni kamera na kunengerio gatambaya ga kuhura thiti na watu wa guthio vestry we mutungatiri arikia ndatinda hau ya baga toroke vestry wa vici utafaika rwatri taraha nini ogitwo ni wala karaririire mwaki kiama ya kanitha gĩikara thĩ rĩ kĩraugire ngirici ithatũ rĩ mũhunjia arahunjirie ithaa na gatabaki harĩa karatubĩire nĩ ndagĩka ya kanana nĩ waraehereirio harĩa karacirie gwĩkĩra adlibs ciako. In the days of rapture, many a man shall fall aside, and their adventures and demeanors shall come out to light. Bwana na apewe sifa. Nĩararĩhirwo ngiri ithatũ. Ũratuĩkire gũkũnjũrũrwo matatũ wekwo matatũ nake ararakara. Awi andũ a itũũra maraire mũtungatĩri ũyũ nĩ maraigua gĩthũngũ o wata ehere hau ogetha mamweherie. Yes. Baba irima nĩ mũndũ wa kuga nĩ araigua gĩthũngũ no ngĩramuonia gwakiuga ya nĩndĩraigua marĩkĩirie itina gatonye mũndũ mama gĩthomo marũgamanie hamwe na gatonye wa mbũgua augĩte arĩa kuonera mbeca arathamĩra kũndũ ta Zimmerman ehere andũ akĩawara inyanya na bote thiri agathabaki enda bad day in office ũhunjia wa Doni nĩ aramũteng'eririe. Jeremiah answered a fool not according to his folly, lest he was wise unto his own conceit. Oh, hallelujah. Sati hiji ni ya gatabaki rĩ Ĩkagaci athakĩra yetagwo internet speeds Mbps megabytes per second. athakagĩra thiri nĩ arababaga mũno. No, that job ya translation ire. no, na ti wĩra mũhũthũ. You see, again it's chemistry. Ongirero mũno mũcemera neza. You see, you have to be very up to speed. Yes, and a very quick thinker for that matter. You have to be on your feet literally. Tondũ ndũrĩ hakiri-inĩ ya mũhunjia atĩ ũmenye arahũthĩra ciugo ng'ania. Njothera idia kabiro. Oyo etagwo Newton Karish. Bro wetagwo Karemi wa Muthungutho. Karemi wa Muthungutho. Yes. Muthungutho nĩ kũrĩa Meru. Egwa. Mwaka-inĩ wa Meru na kaunti ya Tharaka. Yes. Ndangĩthũra gũikara na mwarĩ wa Gĩtonga. Anungagĩrĩrwe nĩ ũtonga. Arĩcage wega. Na wendo ndwĩ metho. Wendo ndwĩ metho. Ay, mno ni Alan Day. Nĩ ndageithĩka Alan Day. Yes. Akore the BBC. Wema sana. Yes. Ũyũ nĩ Mwaura. Eyo. Nĩoka Mwaura wa Wanjikũ. Oh yes. Machati na mũrĩ. Chati. Ira nĩ ererirwo nĩ wandĩritwo atĩ ekĩrĩte shati ya mũceti. AJ Kahiu. I have never seen that. I've never. Akenda ĩna ndagĩka igĩrĩ. Amba Yaka. Maruthaka mũno. Shift wa Maria. This one is a beautiful. This kind of seven, yeah. Yes. Kuna awala tungo na yo. Lelo tuzali na katia studio. Yaka.
moko iguru anjirie metagwo atia maboko likolo maboko likolo mau ni moko iguru yes shifta wa Maria rwimbo rwitagwo hingura nyingire muthoni arakira tukia maboko likolo ni moko iguru akure meto maboko likolo ndafundithio ni kijana mtolo boni Musambi rako ri kuria kwa president state house na keja riu tukubina na libumu ekuga tukwira na ada no ndo meka ando ogu tukubina na libumu dai tago libumu tukubina na makolo tukwira na maguru no ne mataumite na ku no igwa maritwa ni marakuhaniriria yes no kwe mamota kuaragia ta riu ogenda kuga muthoni ni muyeti muthaka muno ri kuga lega muthoni mwasiki toko mwasiki toko yes mwasiki toko nakagenda kuga riu password nake riu ni ona ahano uri afatie kwana riu ga baliboga modumero mutanashati baliboga mo baliboga gari ucio thakenda na ndagika 26 thengi ndugu cagura kameme kayo ka muingi haria hothe uri ugatuthikiriria na ugatwandikira ndumiriri ya SMS kuhitukira 20014 FM official in our Facebook. Thank you Jogona Waluthuli, how are you? Ario kwa Jogona Waluthuli atawela si asalimike sana Reverend Dr. Muremi Mission Director of the Great Harvest Mission ajira memara gwa didi yaku yetu na mission nene muno ko iri rajirite ira turahingoria na wanjane time na Phyllis Buthia omothe tuna shege wa wili na wanganga sibe ya gai timu ya kwandikire ngirauni akere wima yeni jonjo no yes George wa kuria githirioni ni akugeithia Lilian Wasaki Electricals Dandora Elijah wa Karobusa ko gari KDG 908B Don Hua Uba yes ona Dan Mukulino kuria kia dutu veka Peter Wabero, how are you sir? Martin wa Janet tukusalimia sana nimesalimeka uko mheshimiwa Ikonya nenda kwa damu na muhioko yes muhati eko Shiro wakubwa zinzi how are you? Nidona John Shege John wa kuria Giptumu MCA Boni wa kuria Muthithi ni akugeithia muno ndageithika muno yes Lucy wa Gikomba na niguonete Joramu wa Gikomba onake ako huku na ajira nitwageithio ni Moses Mugo who is my former classmate kuria Karema Boys wonderful yes wima sana Shiro wakubwa zinzi Mcheki nimemuona sana enda muthe ndegenye wima sana wauga atiri ngoni kwendi wandu magira ngirira tu oro wiki ngani watigire ciake no kundu kwendi ndakimunyitagirira oguo akianjia industry ni akihandire ni we handire no ngamba turi mawikuite runa pati waikara waguo mama guo kamurora wageithio ni gacero wa Active Sounds yes gacero wa Active Sounds Nyamakema asante sana ako wima Simon Dongo Montana Resort Naivasha wima sana wima zaidi najua walikuwa wamepeleka kefa nidra tumeirwo ndumiriri ni engineer Tash ahaira mutwarite kuria ni mai mahiu governor ya mai mahiu yes wima sana I know it was a colorful event yes wima sana na congratulations kule kefa congratulations na msidi kubarikiwa wewe mkeo pamoja na familia naam wima sana wawesha amekusalimia sana nimesalamika na kina Varago yeni George Kuria alio kuwa wima sana yeni boya kuria Mugoiri yes wao ne watiri kana warami ndwezi kwezi gotire watiri ona watiri no etagwo watiri na wage arami gweciria wao ni watiri kaga ni watiri ucio ni wadaka sorry ni watiri Paula de tueka adaka how are you the Don Peter Kamau yes not to say the giathe munene no atu ile giathe kia haria joguine kuria
nyumba nene yeni ingira bairegi no tugietereire atu tinenda na munene ngimuherera ngimuraheka undu kumwira tukihobu ni akinyirio horo yes yeni la kenda ina nuthu gwa kameme kai oh yes wema Ure Karuana yes andu barachorete uria kuya tubachatwa na ihenya something that sort of backfired you see itura iniri when yali motokaya and yakulikanite muno ni itura riria kwagio nduri niwe went rasta gona maundu magwethera andu ngari transport yes ona gutire mucio wa mundu tocio igwa atiriri mundu yaina na andu bafara ukuri Karuana mari irieri yes ni maiguanaga Karuana ni itithagia ni itithagia ndungari yes you know there are people who do that okay akarugamia ngari bara bajaria oya nupu baja ana squad hale ado 18 tukireke nyamba ndware ari igana medie na meri mana ihenya hau na hau driver mehura esco akamura ngin mugwete wira gona area twatiga thutha ri ni gukeke muoyaga akamba gini nao haria makinyite na pesa cio itigarite you know again people develop an upper hand gutire ngari ya ikomi woko we ha to ekuwa wona thate no gatucokeria kibau nu uyu tona na kibomo cokeria ri ndata gondu angihia we ona macokeria matigago makiaria uru na beni ugatukora para rucio rungi actually there is another scenario ngari yoka ri tondu moya-ini ri njoeraya ni marakara muno makorete kuu ni kurugama na option ya kurega Bagero to ikarete de bukero riu rero ne ngari re mu ikarete ire ti mwazara na gutire ngari bara ne gwathigo mwe arutie ro ngari ciothe ni ngombo gara ikangare karogamia ngari ke gwatire reke maume muthira uma kendigithie They Karuana is that kind of guy who was his way around the you know the road people nyaraki to ethe ngari boxi handu marenda kuguthuka yes dio na raki wa ni sabania gwekate ni gwetha no ni gwetha boxi ri ritwe boxi ekuaga andu 14 there ni ya 14 yes unless iregeta go shop iria nene riu ni rumagandu iyo ni kinekuwa 18 kuwa 89 year yes this is with 7L 9L yes urakiro ethe 9 year yes no 7L no adu 14 no ni wadole mara onekire ri kuratuika ni adu 10 Neu mwene baba box ri arauga riu andu 10 ri no monganirie bia maihuria ite iriku marehe ite ici cia gandu yes na ditio tinini tondu andu no ni maroranaga ditio tinini andu ni maroranaga yes no tugitiria thabari tondu ngari ndiraihura andu uri riu ratuteithia tondu ri no kirira iteithio guo kana twaria nake agia kioya andu bara aza ni ukuhingica mibango itu we ngiwe ni gutwika tukirugama kundu guku ina yo turithio kundu kuraihu maragia nai kuratuika uhoro ucio wa kurihira ite ici nyari ni wagia ndugamano Karuana arona is time bad aratiria andu a box yes riu mugutigetie muthenya umwe guthio igongona riu maramwira riu ni tukwenda kumenya uria tugwikara riu na ngari mutingiona tha ici uria kuhana ngari ni oetene tha ici ni mwangatheirie ngari ndamwatheire kwanja DM ngari njeru ya wanga nyamo njeru a mujoke mweringe wetwo kiranda na TV ni kira marekire ri Karuana ri araririe na muratawe ukoragwo na ngari hoetagwo Spacio Toyota Spacio yes na gwetu Spacio tu 7 seater
Yes. Na ni 7 seater ini kuo. Yes. No 7 seater tare kwe Prado TX Prado ni 7 seater. No na weite isi ciando ago kinya mugwajari. No ikarago wega we. Yo no kuweirwo buti. No de uri. Gaina cio neikire ikiro. Aramethera super Spacio. Yo kari. Arame eyo niyo ngari ĩrĩngĩona kaitura ke. Itora riri. Yes. Andũ 10 marakindirwo wega super. Niana gĩtĩ gĩa thutha. Nana gĩkĩ gĩa 7 seater. Na ndereba. Na rĩu mũndũ kĩ? Marathi ya uwe ame uko thutha-rĩ takwanja kwĩnginya mbũri na ngũkũ uwe karuana Oi ng'andire anda ya thutha ndwĩrĩu ngari ya 7 seater tari nene ya thutha-rĩ maru nĩ makoragwo makuĩrĩirie cianda kaundu na maruta ma guka levo ya kanua no ria waikara ndungigarura muriana na nwaigua already ni overloaded gĩtĩ kĩu gĩikara andũ aya erĩ tu nwaigua maikara aigana ana no menya hau-rĩ no hakoragwo na extension ya duct ya kuguru. Yes. Nona kuguru haria kugerete tiko kuingirite na thiini riu hau hario duct iyo na wikarete hau ni akuhihinyaga wega thabarĩ marathi marugama matino matano mũico wa ũhoro-rĩ mararũgamana na karuo na maramwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu gũkinyagia hau tũkinyĩte tũgũthiĩ na cia bara kĩrĩo kia ndũrakinya niĩ ndĩraigua ta ngũikĩtio njuku ngari o yũmbĩirwo andũ ana hau thutha kweri ĩno nĩ ĩrũmaga tiga ndĩ inyuĩ mũreringaga mũretua thitabu-rĩ na nĩ nyamũ ĩrũmaga ĩroigua nginya kĩrĩma ndĩracaya Kaza kare mbagu bana kanua na cha nika banjoke da marive tire kanua na udo horori aroni solution ni hudhuri toto to 7 seater ri akomie mateleke mora kane me go stretch yes arabanga mirigo wega burira igoro wera mayo riu maikare marorete thutha makomere gite giki kingi mama ngicuna nondo tukuite wega kana nono watukuwa na ihera muno ona mabuthu ndigwe ciria ara mara ni iria ri maicoka ndu ngari tana kura muicoka ni mumba gukunjurira ndereba balance yes mamune mbia ciothe ri marona rehero ikara ngoni ndera ikiraku ikara ngoni mugeiki kidogo utukuena makara mugeiki kidogo gaire kuwa ngoni igire na andu Bawie karothwa matiro wokera ikara Rio heiguru kana otige andu ngiconoka Wabe otigire mitore ha tumikari Azokia mongerere ikara Yes Kaigua no nake ndaritha dale no ciringi nao ndikagirwo muhuthia nyoneku you look for ways arugire akuhinyie okari yes most pasio wake KBA era kenda na foto baba tinde ka kamera tiri
Wĩikaikia ibuthi ya hiki. Tũraikaikia kũ? Wewe tiga kũringithia mũrango. Thaa kenda na bota wandi. Wĩka atĩrĩrĩ mũngĩthiĩ thabarĩ ta ĩyo. Mwakinya rĩu mwatua gũcoka rĩ. Nĩ hagĩa mũndũ ũmwe ũgũtuthũra siasa. Mũteti wa kwĩyũkĩrĩria. Akauga atĩrĩrĩ, gũtingĩtuĩka andũ arĩa tũkire twĩ buti. Na tũcoke tũrĩ o buti. Ihera rĩrĩ nĩ rĩgayanwo. Rĩu arĩa mauma buti rĩu maume buti. Kũgarũrũkanwo. Na rĩu mbere nake arutaga kĩhoto kĩmwe. Atĩrĩrĩ karanja ũrenda choguo ke buti. Na baba guo. Rĩu choguo athiĩ buti. Kĩgwathia ugachote uga we. Mũndũ nĩ acoke harĩa gũikarĩte. Kana ũgĩtiguo. No ndigwo oko nĩ kwa andũ aitũ. Na ngari ĩyo rĩ. Nĩ coke kaiganĩra andũ wega mũgĩcoka. Kũngĩgĩa na atatũ mekureva. Rĩu acio mati complain. O harĩa marekio. Wewe menyi acio makiragio ũguo. Matakĩna na iria mauma nacio tũgĩũka. Wathuna gũkũ utakabici. Wacoka ũgatuka. Yes. Mũndũ acũngũkĩra koria. Twĩkũ rĩu? Koma we. Sawa. Nĩ ngari ũratwara ũkĩũria twĩkũ. Ũroria twĩkũ tũteng'ateng'erie. Aruana nake na mũspasi. Mũretagwo Samido. Guys from Nyandarua. Mũretagwo tũhĩ twitũ. Oozing finesse. Kangari nĩ atũthũngũthirie wega. Wega biũ. Ũrĩa ũhiki-inĩ wa Betty. The gurario. Yes. Nĩ atũinithirie wega. Anytime Samido is doing big things. Actually, nĩ ara launch for my foundation. Mũthenya wa rũciũ. He's doing great things. Nĩ arambĩrĩria foundation. Yes. That's good. Because rĩu agĩteithagia nginya, you know, especially it's good because I also have passion for education. Anyitagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ education. Oh yes. That is fantastic. He has that foundation launch tomorrow. We will be there at Parkland Sports Club Samido, tutakuwa hapo. Yo iko wima. Yes. Thiĩte wega. Thaa ikũmi atigia ndagĩka ĩmwe. Ĩmwe tu. Ayaye. Nĩ wageithio nĩ MCA wa wodi ya Rwathia kũrĩa Kange metagwo Kamau Kagori. Nimesalimika sana. Meme-inĩ. Oh yes. Wĩma sana. Nĩ tũkugĩte thaa ikũmi ciahanda kwĩna bonus ya 70,000. 70,000 bob. Ũyũ ũrekĩra ciringi 99 na pay bill ya 9155. Account kameme. Mbeca ũrekĩra ciringi 99. Rĩu to KICC nĩ redio rĩ. Ĩratuĩkire redio nĩ bilioni 6. Ĩrathakĩra B6. Ai ndĩnendio raithi. Ega nĩ mamĩtemenga mũno. Kũu nĩ gũtemenga nyamũ ĩyo. Icio na heritage ya KICC itself rĩ. Anga nĩ matemenga nyamũ. Nyũmba rĩu the KICC itself no ĩkorwo nĩ bilioni around hau 6-10. Yes. No rĩu goodwill rĩ. Yes. You see, buying the KICC, ita kugura ngari iho yathondekirwo ni Bugatti tene muno yetagwo the Lavatour Noir. The Bugatti limited edition. Iyaguragwo heritage. Yes. Heritage ya KICC ona ndio ĩngĩheanĩrwo value ya mbia cigana. Na nĩmenya KICC nĩ ĩkoragwo mbeca-inĩ. Rĩu endio nĩ kweheria tũkũmĩeheria mbeca-inĩ. Ũrĩa wamĩgũra angiuga ndikwenda gũcoka kuona gwakwa mbia-inĩ cianyu. Mweherie gwakwa. Rĩu ũgwati ũkĩrĩ haha. Yes. Kwendio nĩ gũkĩendio. Bunge rĩ nĩ etunyire mahinya. Yes. Makũ oversight thirikari ĩngĩtua kwendia indo ta icio. Yes. No gatũrĩria kĩũria. Sasa mungoje tu. Ai no nĩ matemenga. Yatha tũberi. KICC kwendia bilioni 6 nĩ gũtemenga. Maheana we, kũu nĩ kũheana. Kũu nĩ bana. Kũu nĩ kwendia ũru. Nĩ harorwo rĩngĩ tondũ rĩrĩ. Hiyo si mingi. Kwa KICC. Andũ arĩa rĩu mangĩtũrĩria ciũria rĩ nĩ metunyire mũgambo na magĩtunya mahinya.
gasiandamane gakiende bas ndetha 10 na ndagika imwe is all right yakatiza ikeno Ivan Lolo ndero Joseph Kariuki wa Kiaro Tara Mwanzo witagwo uguo ndigakatiza ikeno yes wakameme kayo kamwe gitukiga garaje tagwo board chair Gathai Dennis section goni watho ita good evening Wednesday tariki 29 mweri wa November mwaka wa 2023 ulisema Friday ni tarehe mosi Friday ni mweri imwe yes rucio ni end month tomorrow is the end of month end of November Friday will be December Friday tureka December inda Friday turagwa December kiuru Panapo majaliwa yes ngende tuthikiriria haria hothe uri guku Kenya na kuraya na Kenya ndumiriri yaku ni ratukinyira watu andikira SMS kuhitukira 20014 na Kameme FM official then wa Facebook Gani wa Theta official wema sana yes dona burayo wa Darugo aruga me Darugo mathikiriria Kameme kayo kamuingi burayo wa Darugo mawe asante sana wema sana Nema kona kitu gitore machine cut stone oh yes amono amahore na madaka makite muna ina muno makirigire yes wema sana na mundu witagwo gicuke wa kuria Nyahururu arauga ni wima munyire wa waya thank you na Murunyo yako idia muno ndagitheka muno Murunyo paparazzi yes Jora muaga negatea arauga nimerega ukuo pro box ni andu kibao icio ni irumaga kwata no koguo the Nandi Highlands ni irumaga andu riu kuria cikua wega ni githi easy it's the same Highlands there Baringo what do you call this way Manaro kwa Nandi wingira ni Bomet those areas we Bomet Sotik yes that whole line ko pro box ni higaga andu wega dari ega tauni dari kana getagwo ateo ukiuma Sotik yes ugithie na Kisi andu enda arugamite uguo mukira wa bara yes pro box ni acomokiria ndona ninge maka we ku ni kurumairo maga wega andu acio othe muma ngari iyo yes rugongo rau ni irumaga wega yes ndagwicira na kuo kuga kawatho wa bara na guo wiko rumitio muno kaniriwa atikiririe culture yo tondu ngiruta mitugo teo thika ru you cannot no na guku centro ndungika uguo no way ni utengera you will be dealt with yes kianda kiure ona mearite ta dovetail joint ndakwira yes odikere de atia yes na Muthoni kondo guku Muthoni hia huyu atakuwa mpaka saa 4 minda ya saa 4 yes Muthoni wa Wanja very hard working young ladies this one a girl from Cairo the Highlands the of Highlands of Mathioya yes ina reure there was a recent survey ya kiroegia riri ugawaji ama sio ugawaji the wealth of the county yes utonga wa county and you were telling me about it and some details are very amazing as they are interesting Florio guikara thi ustadi wega ri yes one thing ndio ko notice ntori imbalance ine mundo heavy yes ora guo kana distribution yotonga na indo niguo na me generator yacio yes because there have been theories ya kugeria correct that anomaly most recently was the BBI the one man one shilling one vote yes na maundu mau mothe maingi matigia headway because as the situation stands kwe counties dogu muno na thinu piu
Igure county iria ndongo. Of course Nairobi has perennially been the richest and naturally so tondu wa predisposition anyway tondu is a capital. Anjorona agatiba ira turahuthira ikirehe horo wa counties. Yes. Yari riu kugeria at least kugeria kuiganania maundu na kugeria gutwara utonga nginya kuria maundu matagikinyite. Kindu gitagwo devolution. Yes. Now of course girona riu this analysis oku notice counties iria cina mbia muno. Again they have human resource muscle. Negua yakyo girona taru top 5 counties iria ndongo muno Kenya. Yes. Norore on a population noguo ifuatanite. Negua taru Nairobi guo ko le karumaga andu. Yes. Nairobi nawe there's a huge difference. Yes. Ya Nairobi na county ici very huge. Very gaping nene muno. Yes. So ru county number 1 ke utonga ne Nairobi. Yes. Irumiriro ne Kiambu. No ru difference ya Nairobi na Kiambu nene wega. Yes. Oyo ne Kiambu acoka Naikuru. Yes. Ucoke othie Mombasa na ge kanini uguo ni gacokagia stage Mombasa na ina gistage membere. Yes. Machakos and I think Machakos is largely because most of Machakos is peri-urban. Especially Machakos na yagakoro irigainia na Nairobi. Yes. Ona county irigainia na Nairobi iri ne modo we ikumbe ni athara aroiteki riu irikire advantage yo. Yes. Of course yarigania na capital city. Yes. Of course Meru now ni makiri change. Ona Meru gisage matire thi. Yes. Mena baithano nationally. Makaro Meru ni Uasin Gishu. Kakamega maruta kwa indo ici ciothe. But Kakamega has a huge population. Oh yeah, they have a huge population. I think there should be after Nakuru. Yes. The population. Kakamega ni Kisii. This is the top 10. Is your top 10. Yes. Kakamega li. Not the other Murang'a. Asa. Hapo hatuko. But you know, speaking analytically, ido ici ci Nairobi na Kiambu. A lot of it is from Murang'a people. Nikyo awa matha county riu irago ke indo ini. Yes. Toru indo ci toru iratarirwo Nairobi. Yes. Kiambu. Imwe Kajiado na ingi Machakos. You see, tanu korota Uasin Gishu ri ne inya muno korati a good population of people in Uasin Gishu live in Nairobi or Kiambu. Ni ngumu. That is you know an unlikely situation. No leu Murang'a waitu wa Rugongo aige turutaira Nairobi tukarara Kiambu. Yes. Koguo tonga witu ri tiate totire ni kuria utare mucie ni kuria tuhitheti jawa mucie. But it's true. Until the other day andu Murang'a matire ikara Murang'a maoka wira Nairobi etigari the other day ora ukeno what have you the keno marwa nira open up that direction. Murang'a ito twina cio pio tono gukari Nairobi yake adari indo nyinge kuuri okoti athuria na hari ari wathi ari ni ana hakirere kana muthiri. Yes. No indo cituri indo icito iragitarĩrwo Nairobi itota uko tuna uko tiro-ini no he andu tuimbiriirie tukagemeria no le mundu gakwira atiri uiba jangira bonga points njwega niguo Murang'a twikite bonga points cito ci Kiambu na Nairobi. Yes. And I think it's time we need to start investing back home. At least to make statistically relevant. Yes. Na riu ndu ria bane ni ati county ici 10 iria itongoretie ri. Yes. Riu hari utonga cumulative utonga wa bururi ri inyitite 60% of the GDP. Yes. Yes. Enyite thodi county the county 10 to Nairobi ndona annually ri ni thakagira trillion ni 3.3 mugwanja. Yes. 3.3
trillion. Okay, the disparity is very big. Todo Kiambu nayo ri 721B. Nigoda kura na difference na muno ya county number 1 na county number 2. No iwa Nairobi 3.3 trillion. Yes. Kiambu 721B. Yes. Iyale wirehaga hari the national cake. Yes. Utogoro generatagwo in that county. Yes. The Nakuru 600B. Mombasa 564B billions. Meru 47 billion. Na Meru akaduna one maliseji we. Kadumasha kuri 378. Umenya Meru irugamite ogwo kidete. Yes. Na Meru gotire city. Na ndekuhaniriirie na Nairobi. Irugamite ogwo kiumbe. Wima. Nanu wale marahota gucokaniriria wega bilioni 400. Nakuru is a city. Kundu gwitwa Mombasa is a city. Even Machakos is thereabout. Is within the metropolitan of Nairobi. Kiambu is also heavily. Actually Kiambu adoige matimenya ona muhaka wiha. Wa Nairobi na Kiambu. Yes. No Meru irugametie kidete. Na ina seji na baithano nationally. Yes. Okay. Meru ni watu wanafaa kutolewa kofia sana kwa jitihada sawa za kukusanya kihera. And I don't understand how they have leadership squabbles. Ni ukarigo. That might be the case todo pesa ici national irehe orugai handu hara control kiondo hatingiaga bara kidera kiondo kinini toru aria methe view reu ni akina Isiolo Samburu kina Tana River reke tuge Isiolo ni mahatiririka weki sheji you see them Meru kile ikiona 47 billion ile Isiolo irona 31.4 billion. Ironically, yes. Isiolo is listed as the poorest na marigainie na Meru. It's very ironical, and Tharakani is also marginalized kebesha. Ne marigainie na Meru. Isiolo mahakane na Meru mweno uria mweno ungi mahakane na Tharaka. Though those two counties are also asal. They are arid zones. Ne kodo kumu. Na notably gutiri andu aingi. Agado uria kwiragwo ni oidori. Yes, na kono county ciothe iria ndogu muno urore population yao wena uingi wa andu muranga turuago handu tire top 10 tire top bottom 10 tu hau ogwo kugitaga teini muranga ko turaria riu maundu ma ngirigacari ngirigaca hau no tufiche kana turio ni amahea andu aingi muno mai Kenya eno ni mulanga. I was actually reading. I was listening somewhere. The governor. My Muranga is around 500 million liter. Yes. What does Muranga get in return? Not much. Not much. My tutogia baturo kiundu kihori. They're not to abate. No, actually Nairobi no hometie Muranga. Nairobi speaking. Yes. Utoga Muranga wothe wi Nairobi ni ciana iria ciirago we ikare we othome county ino ingi ikare nigetha we othome tugacokerithio muno aikoma maitu toyana Nairobi for free moka Nairobi ni bia. Yes. Onuona ito si Nairobi na Kiambu ndio akionda kiria kiratuma towe kuficha top 10 tondu totiri top 10 totiri bottom tu hau uguo gatagati-ini uguo riu county nyingi ni cia kunyitirirwo Meru no ni magia indo no Meru rigana kuria ni mabatie kurutirwo ngobia 47 Meru ugametie uguo na matire city ona Kakamega ri nako gatihano ta city nako ni uingi wa andu numbers nako kinikahingite numbers ni gashuma Kakamega riu ngimenyithania na kaunti ya Bungoma ri they have numbers no gashuma okay now you know nigenda kumenya muno Muranga tuonaga cigana tukuria governor turato host governor yes no aranyitikana kidogo ya hope no hokiona time ni eguka ya gatuhe icioka governor Kang'ata na Catherine Wasiti arauga ndingiuma city
ndacito cia rũgongo cigũ ona ko nĩ kũrĩ rwathiamba mũgoiri indo cito ciĩgũkũ nĩ kũithia ũhiũ witũ wĩ gũkũ ndũrĩ mũciĩ mbũri citũ ciĩ gũkũ na Kĩambu nĩngwenda ta ndĩretha na ndĩramĩonete handũ mũhiũko enda ta ndĩretha rĩu tuonde rĩu guoka rĩu tũthiĩ counties rĩu ũtonga wa andũ kĩũmbe andũ kĩũmbe kũrĩa andũ marathondeka change wega how many millionaires are in which county? Yes, na ndĩronire tiga Nairobi rĩ Nyĩrĩanga nao membere rĩu guoka nĩ mũndũ kĩũmbe guoka rĩu nĩ kũhorania ciringi ciringi ya mũndũ kĩũmbe rĩ Nyĩrĩ membere na wale toza ya we hau rĩ nĩ mahoranagia ciringi. Yes, I look for that data. We're looking forward. Yes, now you know. We are aware. Either you could be the 41. No, it's true to ngirora rĩ tarĩu mũndũ wa Murang'a o investite Kĩambu around 5 to 10 million rĩ ũngĩoya investment yake back Murang'a rĩ it's near nil. It's near zero. Yes. No Kĩambu Nairobi nĩ aigĩrĩire quite an amount. Yes. Okay. Mũrauga kubarini kwa nyuma si sana hiyo sana hivyo na wewe ile kitu imefanyika tunasikilia wengine na ni roho yetu watu wa Murang'a tunakuaga hivyo tuwestaka watu tena wakae ja Ocio wake oyi Kambiki's finest ever rorwetagwo wa Muse. Yes, wagameme kayo ka mwije tukigangara jetagwo board chair Gathaya Dennis section ngoni watho ita engine nego thikiriria kameme haria hothe uri guku Kenya na kuraya na Kenya. Is the man who has the most pimped pro box East and Central Africa, north of the river Limpopo. Mada wake oyi akere kinyaga siko ashi ndo ya ma manufacture what do you call ma assemble the pro box hiyo yake ri magi ukamati mereka organize. It even has a snorkel. Pro box a bet ye kana Prado wetagwo kururia akeinya urai eki kingora no yake ndikihinga murigo ndati ya murigo yake ni ya kururia eki kingora kindu tare ni bendera Kenu Amaria kwendi agitwo moko ekirite ngari yake bendera Kenu Amaria akiro no woka muno munene no wakiria makinya akiro no gone siname sana awana mera saibu kai siname sana no woka muno ro bendera ni ukuiga thi ni ukwaura bendera kira ndo indo ciaku ciothe utigana na bendera ndukinyete oh ndukinyete nĩ thaa 11 amba tuthomorwo mohoro nĩ wa Ngũi. DJJ on the Magic Boy DJJ yes tukania muthaka muno tukigangara section ngoni watho ita board chair Gathaya Dennis. Oh yes, muthenya wa Wednesday tariki 29 November mwaka wa kuthira uko hapa hia hapa hia yes welcome question Aisha hu yes no wageithio nĩ njathi wa iria kuma kuria Pwani Njoro ndiakigeithĩka njathi wa mwitha he has an insight yes he mundu na ndagukimwanira na ritwa mauma nake haha ukugaga tuigo Ngũi nĩ oka mohoro ma thaa 11 auga here she is ule mauma nake awira atiri ni waigua ndu acio uria kurerirwo matigo mane athomu Amenye kwarĩrĩrio tondũ rĩ tũgĩka atĩa na ũndũ weke ng'ang'a-inĩ rĩ yathia kimat pains kumwe explainera that is humor tene waigua wauga che
Ino acio mathire no. Ni andu mathire mbuci aria angi magithoma. Na magithisia kabanga. Aya. Okiri uhoro. Ai dia muno na mheshimiwa andu wa muradha. Mheshimiwa huyu mendrepu wa Kiambu. Yes. Dageitheka muno. Ameniambia salimia Dennis. Nimesalimika. Thank you so much. Matthew wa Valentine's Cake House, how are you? Oh yes. Masano na engineer Tashu wa Naivasha. Na Sami Nako kuria Kahawa West. Honorable One Dhumbi, how are you? Ana monyere wa waya. Ego kuna ni akugeithia. Nimesalimika. Wa mundu witagwo wa Johi. Listening from Meru town. Na ni mweka wega ni gutugana guku Meru. Oh yes. Mutika ile uru seji. County ogi seji mwesama. Oh yes. Na ndiye mara kijiria hame hango akorogota sigindesha gote thirikari ikujo ya Meru batingitikira ona sigethiko kinya sigindesha icio mangite maratathi mau muno mathie na rui thirikari ikujo West Kubari wamete watu nikia isako ekuria kiaruhio mathira wima sana ndwiga wa embora gwatire tureretwo ni wagatirania ngoni sikwa sana na hiyo watu ya mechananeko watu wameshana wako sagi ya kusema tunagatijania na mwako uka uthira na tuotoruga twibataari tiagaga wakuga yes githua andro kuba kuria gikambura asante Dominic wa moya pia nimesalimika yes na muthuri gwitwo Ronald mwana ni ajire kugeithia muno nimesalimika is an accredited judiciary mediator yes yeni that's good yes dageitheka muno kuma kundu gwitagwo Denver Colorado that is Korea bururi wa +1 oh yes Denver Colorado oh yes no atogaithia Monica Mbukenya asante sana yeni wema sana Professor Kevisha nakusalimia dageitheka muno oh yes we got to forget about the pessimists all right thank you Professor Kevisha wema sana he is the only professor I know who is a recording artist yes and to other Professor Kevisha to hold ni inete he has me yes he's a recording artist ni tukurwetha yes tuliona muthonia we mercy Lord of mercy gogo etagwo mathi gogo muga mathi uraturehera andu akamemeri which is okay. This kind of engagement creates excitement. Nema Reure supermarket. Yes, super. Yes, na unajua super siku hizi ni mingi kuliko kitabu. Tena supermarket ile they were for a select few. Yes. Supermarket iti ya ziadwa. Ona iti ya nyoneki kundu guothe. You see on a estate go tell supermarket cia kwa town nini. Tarau Nairobi cia kwa Nairobi matukaini. And among some of the oldest I know near Ibrahim's. Yes. And I think Ibrahim's they don't have a supermarket anymore. The electronic shop line is still on. No supermarket digoji ya matoi. I don't think so. The mali ne mwale haha Wazir House. Na Wazir House leo ne abatirio. Yes. Ayo goji ne mali some of the pioneers. Biashara ya supermarket. Yes. Na kimeta go taska matuleses. Ne ashogiro tu kataskis. I think so. Tora ne kwa dikinya Nakuru mattresses. Ando mwana ya tu kiena Nakuru mattresses. I doubt. Supermarket ile. Leo ne sia igehire. Actually estate yo gedhiere. You'll even find big brands. Yes, it is strategic. Na ni ukora asate in area. Yes. Agoti big brands. No ukire supermarket ya area yo. Yes. Na ukire muru nake ti supermarket ne duka igira go
nekona andu manually akurora kageria kuiya kindu isi supermarket itingĩhoka andu na utia kwĩhokeka andu ndũngĩmaigira indo hau ona nduka iria gĩcagi tene wathiaga ũkĩrwo wĩkĩrĩre waru rĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire tene weragwo atĩrĩrĩ atemo waru aigana ukanengerwo ha gwĩkĩra ũkĩrwo atĩrĩrĩ gacuku karĩa ĩkĩra wĩkĩrĩre mũndũ atũndĩra gacuku kau nginya gakameroti nĩ ũrĩa ũgatindĩkĩrĩirie waru ndũrĩ ũrarĩkia gwĩkĩra ndĩracagũra ũrĩa ũtorete nĩ wagĩka kahora oke gwĩkĩrĩrwo rĩu karatathi karĩa ũkie nako rĩ ũkarega kuma tondũ ũkindĩrĩte no people were not good no he ũrĩa ũbangaga waru ũkaiganĩra ta andũ marũgamĩte mbathi supermarket onacio equally rĩ ona makĩmũreka mũtonyeri they don't entirely trust you they have to have systems in place cia kũmũrĩka yes tondũ andũ nao tiega ũguo ona he kĩũndũ ũngĩingĩra supermarket ũbĩrĩrĩke kuo nĩ kwĩ andũ nao mathiaga and it's not their fault with no ill intentions magakora rĩu ta rĩu jamu nĩ nene raini ya matatũ nĩkĩ nĩ nenehire so you want to kill some time around ukathi urore mattress irau matya ugathie window shopping yes we ndũ na intention ya kũgũra kĩndũ ugathie supermarket ukorũra raini ciothe ũkĩroraga electronics kahingũra fridge iria cia double door kahinga ũkarugia mũndũ wa carpet ũkamwarithia carpet 10 hau so ũkamũtiga gĩcikũnja ugathi nginya raini ĩrĩa ĩ gumboot wacha kugathi rĩu gatestithia bathi wacha wakaua nitakuja siku hiyo ingine leo ilikuwa tu kuhakikisha zinafanya kazi ugakithia microwave na ukahiũhithia maĩ kautia nani kweli na nyusu na inaenda haraka lakini mimi spendi hizi za kugusa napenda ile manual mko na ile ya kusugusha ya knob kwa hiyo ya knob sasa customer lazima labda uangalie from next week juice za kugusa zinaharibikaga haraka lakini asante uko mwao ugathi kwa mizinga Kwarika yes liquor store ruga kukero ira haya nyuago ni arume anyakenywa onayo ni nyamu irauma ngiri 46 na no cia 46 tigago within arms length asa titiga handũ ĩngĩ ya mũtino wawe kũhĩtũka nayo tondũ menya acio ciroke atia rũciroragĩra harĩa igũrũ ma XO limited edition maremi wacoka rĩu okorwo nĩ ũgĩtigĩirie kanyamũ gathiĩ ũrĩkĩirie harĩa ũguo hau mũcoro mechomoketi akamwambia nilapie na gazeti ama uniwekee mbahasa supermarket no intrigue nimwe no thia wathi kugura kindu raini nayo ri ungimeteki no ritũ ri no ikuega pressure kidogo to rimwe no onaga andu me raini-inĩ rĩko ehana ya irio ũrĩa andũ me raini-inĩ ya irio iki marona kana mũndũ nĩ arahuthia guoko makona haya hiyo ni safari cia thira raini ya supermarket ni mona ya stall muno agio gutiro ndo amba gutukania mundu yes supermarket ni wagikira indo basket kana turori ngoro gwika shopping na turori riu no athie haria raini-inĩ haria ha kacia ukarora ha hena raini 5 ukaona namba 4 kana kamatire na indo nyingi andu aria ni 5 no menda mundu turori igiri iyo ndi kwamba guthie tuya ugathio no wamba guthie raini na thutha ugathio kirora ukahituka ya mbere hana guthie nario gathie ukona ino ina andu ana yes kathi wigite hau ukona andu aria mari irimu mari traini ndai
Ĩrĩa gwĩciragia nĩ gũthina rua rĩ. Yes. Ũkona mũndũ ũrĩa rĩu wĩ harĩa ũracambwo rĩ. He kĩndũ kĩamba gũcokithio. Yes. Rĩngĩ nĩakũrĩte iria itumũku. Nĩrĩamba kũhũndũrwo. Kana wacoka igua atĩrĩrĩ. Password. Ũkarigwo rĩu ningĩ nĩ thame ĩno ĩ. Aya nao makona password moka atarĩo ene supermarket. Kiro password. Ajoka. Ukarigwo nä kä kiuga rä ha kä ngiri 27 kumbe nä ekuoetaga kuka nä gakuka gatikä rehagwo raini-inĩ å rehagwo kodi. Yes. Unalipa na M-Pesa. Kauga hapana na swipe. Kwaje waigua swipe karuta kadi ameka pin. Ukaigua harĩa yuga atĩrĩrĩ connected to host waiting for response ĩgakirĩra hau. Wale kitu kona delay yo dakina machine ka ugetagwo PDQ. Yes. The PDQ ageta rĩu eta supervisor ũcio rĩngĩ makao kuna problem ya network ya nini Visa card. Leo kuna delay kidogo. Niki cancel italipisha mara mbili usicancel. Aikara waiting for connecting to host. Mugageterera kona atiriri na sasa hii ni gutungata kioho ukahundura tirore yaku ugathie hetelogi ukaigua cio ni arathie wega ona ndirathie. Yes. Mundu rai mbere yaku ri agakinyirĩrwo indo ciake 2420 kaingira M-Pesa. Kaigua aoria kashi yocio umepata kwa bado haija reflect huko. Si yangu ndio hii. Lazima hii ingie ndio itoe. Karibu sasa. Mambo gani? What the hell? Kazi okay gwa. Password. Swipe 2. You see, laini cia supermarket ri iko ihana laini cia Thika Road. Ĩrĩa wehera nĩwe thongaga. Ona harĩa ũthamire rĩ ona ndĩrona mauma thutha waku nĩ matungatirwo na marĩkia ũgataga ngari Thika Road ũhinye ũyũ piũ kaũrwo nĩ pip ũkaingĩra orĩrĩ waingĩra ĩno rĩ ĩrĩa wauma ĩgathiĩ oyo uma thutha waku ũkũingĩraga rĩ akauma nake gĩthece athiĩte ũkĩacoka hau ya ndona supermarket ye mbere yaku karigwo atiriri ti ukage kuhingurite app tene ni ndi arahingura ira kuri andu nao metagirira kacia arikie gutara indo. Yes. Ndari araingira kibeti arute thimu. Yes. Rire indo irikire niro arahingura beti gwetha thimu angandu kacoka igauga atiriri gosh simu iko 2%. Mnaweza kuwa na charger ni boost nikuwa nimelipa. Si ususpect hiyo. Niweriraga muno muthama laini cia supermarket. Ya leo kinyandu wathama laini ingiri gukona riu ucio nake ri wiro ndanajia tene ni arathi kahora kogoru. Aigua kaigua nitie supervisor kidogo. Hiyo ni kodi ya Colgate ndogo ama kubwa? Wanitolee hii nimeweka kubwa.
Thi ongorete ta na raini nene. Yes. Orere wakinya hori. Arikia usaburia gusabaga ri. Akagucia kabao karia ga till cross. Ocio no igua tongi muhura. What is he saying? What are you saying? Kuira enda hapo next. Customer tena hapo na usiandi next. Na siandi. Na niambia niende. Wacha ka uati close ninga tuma muno yuko. No ni urakara ukaigwa tongetiga indo. Kiria your blood line ya mau ni arahukaga. No. Neva iko videmwe na fote tu. Till crossed. Across supermarket tu igua trade. Mune igepio? Customer mtasonga ile nyingine hapo panaoshwa. Kwa sababu gaje mfuge muaze. You know, the supermarket can give you some frustration. Aroka igwa mundu mbere yaku. Kaoro. Kauga, we. Hiyo ni nini? Akiro ni washing powder umechukua. Ni 3,000. And 3,400. Si walikuwa wameandika 400. Hebu itoe. Password. Aitha nä Nick Jari å rä a å koragwo kå rä a kwa the immigration department ndagaithä Nick rä u akä ndå kä rä a kä må tangaga rä nä onete må ndå wä mbere yake arä ha indo cia 32 acoka korio å kona kandi ya points akauga si uniweke unawate hiyo point yote iende kacia muga hatuweke hagi mtu una nini jiandikishe kadi ama ututupie huku ngari wa rũĩ-rĩ auga atĩrĩ andũ akũrĩha na thimũ-rĩ nĩmabatiĩ metherwo supermarket yao mateanagĩre mahinda kũ kana makona laini yao kando. Yes. Kama unalipa na simu hata ile line watu wa Mohoni Kriya iya tago Peter Kegia wa Esther the original Chania River Boys Band rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ wanjathire. Oh yes. Na nĩ rwakenia George Kuria no IMCP arendete mũno. Asante 11 na ndagĩka 58 mĩgũnda ndĩthiraga nĩgoro ĩgĩaga. He has been re-elected wow as a chairperson oh yes wa RESA wonderful Real Estate Stakeholders Association. He has been re-elected chairman again. Yes. Wonderful. Congratulations Kenyua Wairatu. Kenyua wa maono. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩgoro wegĩaga. Congratulations on your re-election as chairman of RESA. Chair wa RESA. Yes. Chapa kazi. Chapa kazi baba. Thank you. Rĩu twethire gũkũ. Right, nĩ wawiri matikire mara kwa shege o shege wawiri muthe nio mekuinaga mara kwa crusade ino twina yo nene ha haria thoko-ini mena lisinganga to gorio ni director Muremi. Oh yes. wima sana ndagaithĩka mũno shege wawiri. Oh yes. Kinyenga ithi citũ maragwa wega biũ wa ngũi-inĩ yoka here she is. nĩ wakiuga o rĩngĩ tũtirĩ athomu tũtirĩ thire gũkũ tũtirĩ thire ũguo no tumĩre ndake mũno irie twandĩkwo cio mũthĩ no nga mũndũ ũratwetha ningĩ mũno ĩngĩgiria tũrĩo cio mũthĩ mũnene atangĩthũkio mũtueri nĩ andũ a gũkinyia ũhoro na watu wa Mohoni
na thogire akunekia njata Second Goni Wathoita Odichea Gataya Dennis. A wonderful honorable Homuka Is loading. Gitoero riu nikio kiharia. Gitoero gikuodire homuka. Yes. Na man Saimo. Wonderful. Yo wago ina mohoro ma binashara. Yeah, cheers. And cheers Rafri. Me binashara.